ni makiri ma aikari ya matura matiganete mawodi ya ruguru ugeshigo inekia ubuge kia madhiranyiri. Mekinye itie kwa mukirathi gukoku makure munini wa President Rigathi Gachagua. Gachagua akiuga ikinyari u, niria gucokeria aikari ngatho ni kumunyitirira utongoria-ini wake. Ndirenda rucio ngithie kuona ta atangihituka guku ngaigua kuu no cabaci iranunga mwena ucio iranunga mwena ucio iranunga mwena ucio nigetha itura ritu rikare wega. Nii ndikanoga ni kumucokeria ngatho. Ni mawega maria mwana anjikana nyumba yakwa. Ni mahoya mwana ahoera. Ni kura mwana ajikiria. Ni kunjitikia. Gachagua augete ati andu mabatie kunyitanira na family na andu aria maikaranagia nao na uguo ni akaheana irio ringi tariki 26 oguku irori mathira. Twana twanyu tuothe tundokere. Niguo. Tuka tujikarie kuma thaa 3 nginya 11. Ni mukohe twana twanyu? Ni mukahe twana tujikarie? Ni mukohe twana? Na yo jeshi ni ngumita ithe tiguo nigetha tucire maundu maitu ithe tiguo aria mamukirite uteithio wa irio ni makinete makiuga matirare na mwihoko wa gukungwira thiguku yuma na gya kuria ndamenya ndekire wega ni gucura munene tondu riu ni adeithia na ndikomenyaga ngari akiruthio na twiga arathimwo ni ngai koguo tukenete muno makiria aria tamwokite ni kuheo thiguku ona andu aria matuete thiguku uria mutuete ndacokia ngatuiga thank you very much God bless you. Kiri uguo munini wa president ataririe ati thirikari ni ngathikite mitaratara ya gutigirira ati ya Kenya ni mekuhota gukungwira thiguku na thayu. Thutha wa kuhe aikari a itura riri ri thiguku munini wa president Rigathi Gachagua ni erite a Kenya othe mathie na mbere na gukenerera thiguku yao matari na haho kuona ugitiri ni mugacirie guothe bururi-ini. Handu-ini ha Inoro TV ndi mathira itura-ini riri county-ini ya Nyeri njetagwo Martin Munene.